We karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na twi thiini wa mahoya-ini ma hwaini maria tunyitanagira nawe uri o hari uri, hari aria mari mabururi ma nanja, hari aria mari thiini wa bururi wa Kenya, hari aria mari matura matiganite, na Ngai agatuteithia na agatuhotithia na agatumenyerera gukorwo turi thiini wa utungata-ini uyu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. Ngai witu amurathime na amweke wega, na Ngai witu amutungate maundu-ini mothe. Turathomire thiini wa Timotheo wa keri 2:8 na turaharia maundu maingi muno, na haria turakinyire ri ni turonire turikie fasi ici itigarite, na ni wega gucithoma no muthi Ngai ni egutwitikiria tuingire mitambo-ini ya Zoom, na mitambo-ini ya Zoom tukiingira muthenya wa umuthi tukuingira urutani-ini uria mundu enaguo, undu uria winaguo ungira kanitha wa Ngai, undu uria winaguo ungiumiriria kanitha wa Ngai. Tutigucoka haria nigetha tu refresh maiti citu, ni kuri na urutani winaguo ungira kanitha wa Ngai, ni kuri na undu winaguo ungithomithia andu, na gatagati-ini ga Zoom wina undu ungiuga wa gutiithia Ngai, wina wira ungiruta, wina kiugo ungiaria, na ndingenda wira riri uri urutagirwo atungatiri ni wega ndimurute. Uira waku reke ugocithie Ngai, uira waku reke utiithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na ti wira wa kung'ana, ti wira wa kugana Reverend Rachel, na nginya na kigongona gia Theophilus ndugakigane. Egana hinya wa Ngai uria wonekanite iguru riaku. Ambararia Ngai, ambararia kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ambararia utorania wa Ngai. Eheria kugana kigongona, eheria kugana bishop kana archbishop, eheria rugano ruu, ikira rugano rungi rweru, wanirire uge ni Ngai. Andu aria mahonagio tene turia wahonirio ni andu megwitwa Petro na Johana magithie kuhoya ithaa ria kuhoya ria kinya. Kiugo kia Ngai kiuga kionje kiu kiugire andu aria ri, andu aria mahonia ri, Bwana asifiwe sana, manjira nona mundu uria wahonia ri ndari kundu athiite, reke turahe Ngai uria we. Kendige kwenda kuganwo, kendige kwenda kwambatirio, kendige kwenda gutugirio. Tutugirie uria wagiriire, Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tondu ringi tutugagiria pastors aitu, andu ingi tutugagiria bishops aitu, ona tukamainamagirira, tukariganirwo ni kugoca Ngai, na tukariganirwo ni kwambararia Ngai. No muthenya wa umuthi ni tukwaria, ni tukuga, ni tuguthoma kiugo kia Ngai o kiria mundu enakio. Tutikuga na ibuku rina thiini wa mitambo-ini ya Zoom. No ukorwo na uira, no ndugakorwo na uira wa kuga tigani kigongona giki, reke tuge tigani Ngai, reke tutige kuga tigani we archbishop, tigani we Bishop Rachel, reke tuge tigani Ngai wahotanire akinyitithania na andu ake. Tugithina ngeigua ngirutwo undu ucio ni ukoragwo wi mwega muno. Na he mundu muranjuririe tuingiraga uguo niki kanitha.
na bishop wetagĩrĩrwo gate-inĩ agoka acũgĩtio no inyuĩ mũingĩraga pu tũkamũthitũkĩra kũu nĩ mũingĩrire, na aingĩra maũndũ marĩa mothe megũthiaga na mbere makarũgamio. Nĩkĩo gĩtũmaga wone tũkĩhũrwo iboko. Ũgĩ wa mũrutĩre wa wĩra wa Ngai, Ngai nĩ egũkũguũrĩria na nĩ egũkũheguo, tondũ nĩ ũkũruta wĩra, nĩ ũkũhanda kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Rĩu he mũtungatĩri wokĩte agĩkora o hĩndĩ andũ maingĩra ndia-inĩ thikũ cia gũthathaiya, andũ mahoete okĩte kũnyona kũrĩa njatha-inĩ, akĩnjĩra tũtikũiguana, no wambire ũrũgamie andũ arĩa. Ngĩmwĩra we nĩwe mũhũthũ gũthiĩ ũke rĩrĩa show yathira. Akĩigua ta ndamwĩra ũru, tondũ andũ nĩ kũhoya marahoya na ndingĩmarũgamia mahoya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũkire kũnjĩra kana maũndũ marĩa ũkwendaga twarie. Bwana asifiwe sana. Ti wega kũrũgamagia wĩra wa Ngai tondũ wĩna authority kana kũrenga kiugo, kũrenga maũndũ ta macio. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ tũrathomire kiugo kĩa Ngai na ngwendaga tũrĩkie thĩinĩ wa 2 Timothy chapter 2 turambĩrĩrie verse 8 na ngwendaga tũcokere hanini thĩinĩ wa chapter verse 17. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra, nao rĩ amwe nĩ a Humenayo na Fileto. Kĩronda nĩ kĩgĩkaga, kĩronda nĩ kuonjia kĩonjagia magũrũ, kana gĩkonjia moko, kana gĩkonjia mwĩrĩ harĩa kĩrĩ. Ndĩraririkanire na no ngũririkanaga ũhoro ũcio, ũhoro wa kĩronda gĩkĩ kĩa ndĩra. Nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe wa mũtumia wokire thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Kawangware mena mũthuri wake, noguo nĩguo kũrĩ, ena thĩna mũingĩ mũno wa ironda icio itarahonwo, na ironda ici itirĩ kũndũ itarĩ. Ndahotaga gũikara thĩ, ndahotaga gũkorwo rũgamĩte, na akĩnjĩra ndagũthaitha hoera Ngai ũrĩa hoyaga ahonie ironda ici. Ngui ekĩraga nguo njarie, no ndũngĩmenya we ũgũgĩciria tondũ nĩ kanitha arathiĩ-rĩ, ũgwĩciria nĩ mũndũ mũgima mwĩrĩ, no ena wathe. Na ndũkanarĩhĩrie ona mũndũ angĩgagwĩka ũru, tondũ ona andũ arĩa mambithirie Jesu Kristo nĩ arĩa maringĩirwo ciama nene. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra njĩtĩkĩrie tu mũthuri wake hau, tondũ mũthuri wakwe haha wone maũndũ marĩa ndĩragerera thĩinĩ wamo na mwĩrĩ ũyũ. Ngĩmwĩra ndũkamake tondũ no mũthiaga kwa mandagĩtarĩ-rĩ, reke nyone ironda icio. No rĩrĩa ndonire ironda icio, ari na ithe witũ, ngĩira maitho, ngĩrigwo kana ci thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Na njĩraga ikarĩte ũguo mĩaka 2 na nuthu 3, ironda ici igeretio thibitarĩ nĩ iremete. Na nĩkĩo ndaikaraga thĩ akarũgama agathiĩ kũrũgama harĩ ũguo na mũcibi wa Asha, tondũ kũrũgama ndwegũkĩka atĩ mũno. Ngĩrorera ironda icio ci mwĩrĩ wothe, nginya magũrũ-inĩ, gũkũ thũng'ũ-inĩ, na nĩ ironda nene cigana rũhĩ rũrũ, ironda ta 30 nginya mũgongo nginya ko. Ngĩmwĩra Ngai andeithia ũrute igongona. Rĩna na nĩwe wa mbere mũndũ mũrwaru Ngai kũministera, kũmwĩra ũrĩa egwĩka na ũrĩa kũruta igongona. Niĩ Ngai ndarĩ andehera mũndũ mũrwaru ũrenda kũhoerwo akerwo ambe ahande mbegũ. Ũcio nĩwe warĩ wa mbere, na ngĩthikĩrĩria wega ngĩigua nĩ Ngai.
Bwana asifiwe sana. Ndikae kuhitiria kamwe gatutu na ni athikire ngimwira na ndugathie thibitari ringi ona ndugathie tukahake dawa hindi ingi na ndirakwĩ horo wa mutungatĩri wale wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩndeithia ngĩmũnyita moko ngĩmũhoera mũno na ngĩhera mũno mawĩhia ma kĩhumo gĩake, mawĩhia ma kĩhumo kĩa mũrũme, mawĩhia make we mwenyewe, na wĩra wa mangĩmwĩra no thiĩ ũthame nyũmba ĩyo ũikaraga. Na ndukanine thikũ 7 ũtathamĩte nyũmba ĩyo. Ngai nĩ amũhonirie. Agĩũka Sunday ĩno ĩngĩ ironda ciomĩte ona nĩtwagũthagũthaga ũguo ũigue kana na ndaraigua ruo. Kĩronda ũngĩona ũkĩgũthagũtha ũguo rĩu no mwĩthũ warĩ nĩ kĩhono. Ngĩmwĩra rĩu wĩ mũhonie. Akĩnjĩra niĩ ndĩrakoma ta kana. Nĩ kĩronda kĩa ndĩra ndĩraria ũhoro wakĩo. Nĩ ironda ici cia ndĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ndeto cia ahoi mĩhianano na cia amena Kristo nĩ ithegeaga mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. No ikoragwo irĩ ndeto cia kũnina, ndeto cia kũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ ũcio kana mũtungatĩri ũcio akĩhonire agĩa na hinya, agĩire na hinya wa kuoya kĩboko gĩa kũhũra kĩgongona kĩa Ngai, no niĩ ndiganaga na ũguo. Nditindanagĩra na mũndũ to niĩ wĩra ũrĩa wĩ wakwa nĩ ndutire. Wĩra ũrĩa heirwo nĩ Ngai ndagĩka-inĩ ĩyo nĩ ndutire. Na ndirĩ ho gũtinda nyumĩte mũndũ thutha atĩ tondũ nĩ ahoneire kĩgongona-inĩ gĩkĩ aikare hau. Ahota gũtuĩka thĩna mũru gũkĩra ũrĩa ũngĩciria. Ũguo reke mũndũ agaya kĩrĩa ekũgaya. Mũndũ wa gũthiĩ no arĩthiĩ. Mũndũ wa gũkindĩria no arĩkindĩria. Mũndũ wa kwaria no arĩaria. No ũcio ti ũndũ ũinainagia ngoro ĩno yakwa. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ understandaga kĩgongona wĩra wakĩo. That is kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Na ũhoro wa kĩronda gĩkĩ kĩa ndĩra nĩ gĩthegete meciria-inĩ ma andũ. Andũ nĩ arwaru ironda cia ndĩra meciria-inĩ, tondũ andũ matireciria ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Andũ mareciria ũhoro wa ũtonga, ũhoro wa gũcindana, Bwana asifiwe sana, na ũhoro wa igweta. Icio nĩ ironda cia ndĩra na nĩ ithũkĩtie wĩra wa Ngai hanene mũno. Nĩ ithũkĩtie ũtugi wa Ngai, nĩ ithũkĩtie wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kĩronda gĩkĩ no kũhatĩrĩria kĩrahatĩrĩria kanitha wa Ngai, no kũhinya kĩrahinya kanitha wa Ngai. Tondũ ngĩona kanitha wa handwo na pride, andũ akuo nĩ a pride, kũu nĩ kũhatĩrĩria kanitha wa Ngai. Ũngĩona kanitha wanyitwo mĩgwate, werekerio roho-inĩ wa ciama cia maheni, kĩu nĩ kĩronda kĩa ndĩra. Na kĩronda gĩkĩ kĩa ndĩra kĩrathagathaga na kĩrathũkia wĩra wa Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Reke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16. No rĩrĩ, themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra
tondũ cio itwaragĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Ũhoro wa kwaga gwĩtigĩra Ngai ndĩraũringithanagia na kĩronda gĩkĩ kĩa ndĩra, tondũ nĩ kĩrwarĩtio andũ aingĩ na gĩtirahonwo. Nĩ kĩrwarĩtie andũ aingĩ na gĩtirahonwo kĩronda gĩkĩ. Ndirikanaga he hĩndĩ ĩmwe ndahoire mũtumia wĩna ngoita okũu Kawangware. Ngĩmwĩra ihe ndũkaigue wĩna thĩna, Ngai nĩ egũkũhonia. Akĩnjĩra itanakĩgwa, ndinagwa, ngũhona atĩa itagwĩte? Ũtanakĩnjigĩra guoko ũguo nĩgetha ngwe? Nĩ hĩndĩ ndĩronaga ũndũ ũcio nĩ ta kĩronda kĩa ndĩra ũrĩte andũ meciria na magetĩkia ũhoro wa kũgwa kĩgongona-inĩ tarĩ kĩama. Niĩ ndiĩtĩkĩtie kũgwa, Bwana asifiwe sana, no nĩ njũĩ no kũgwwo, hau nyite mũno in quotes. Akĩnjĩra ndingĩhona itagwĩte, itanjĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio no amũkĩre kũhona, tondũ harĩ ũrĩa gũkaga meciria-inĩ make marwarĩte, harĩ ũrĩa atariĩ ngoro-inĩ yake na harĩ ũrĩa etĩkĩtie. Ũguo mũndũ ũyũ no kĩamba kũmũikaria thĩ kũmũthomithia nĩ wĩra mũritũ. Akĩnjĩra ndingĩhona ngoite ĩno tondũ ndinagwa, tondũ ithuĩ tũĩ kũrĩa tũrathiĩ kũhoerwo rĩ, mũndũ akagwa akerwo nĩ ahona, akeyũkĩria na ũkaigua nĩ wahona no gwĩte ũkainũka. Rĩu ũranjĩra direct nĩ wahonio mũrimũ waku, nĩ Ngai nĩ akũhonia, ndũgwĩkwo operation. Bwana asifiwe sana. Alafu na tũtikĩarĩtie mũno, ngĩona andũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marwarĩte ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ gwĩtĩkania nani andũ nĩ arwaru na andũ nĩ anyite mĩgwate nĩ ironda cia ndĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩnyotu no kĩrĩ ũrĩa gĩtĩkĩtie, kĩrĩndĩ nĩ kĩhũtu no kĩrĩ ũrĩa kĩrenda. Mũndũ ena thĩna no nĩ arenda kwĩra ũrĩa kwenda gũteithio na kĩrĩa kwenda gũteithio nakĩo na harĩa ũkwenda ũthiĩ ũmũigĩre. He mũtumia ũmwe werire Reverend Rachel ciana nĩ irarĩire thikũ 2 mamu, ciana ikararĩra, ciana itirarĩa Reverend Rachel igua ciana nĩ irarĩire rĩ, karĩa kanini geki standard 6 matirĩte, akĩmenya acio nĩ andũ agima, akĩingĩra fridge akĩruta gĩtheri tondũ nĩkĩo kĩarĩ hakuhĩ, ciana cia mbeithi irĩ gatheri kega ka minji na tũboco. Akĩmũria nĩ ũrapakĩra ici? Gĩtheri gwakwa Nairobi ndingĩrĩa. Haya, tũkĩamba kũrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ meciria make mekwendaga gũteithio na kĩ? Ũngĩrwo mwana wa mũndũ nĩ ararĩire rĩ, githĩ ona ti kaba ũkĩgae gakima karĩa ũkũrĩaga? Bwana asifiwe sana. Ũgae gakima kau, ũgae tũnyeni tũu, ũmwĩre tondũ gaka nĩko ndĩna kwa ithaa rĩrĩ rĩ, ke tũgayane. Kana kaũndũ gũkĩgaya gakima rĩ, hena kamũtu ga gĩthĩi mĩkebe ĩrĩ, ndũgĩkuue ũmwe gĩtigwo na ũmwe. Akĩmwĩra niĩ ndiegĩthe, na kwanja ũndũ ũrĩa warĩ bane, akĩmwĩkĩra tũmakara twa gũthiĩ kũhiũhia tũirio tũu, tũramwĩra rĩu ona makara gũtirĩ maguta ma stove, gũtirĩ gas, gũtirĩ kĩ, akĩmwĩkĩra tũmakara mĩkebe ĩrĩ, akĩmwĩra alafu rĩu niĩ thiĩ njakie njiko hiũhie irio ici. Tukirigwo atĩrĩ tarĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ marwarire meciria, ona mũndũ agĩũka kũrĩ we ena thĩna akoragwo akũbangĩire budget, ndĩna thĩna na konyo kũndeithia na nĩ ũteithanagia ũhe 10,000. Bwana asifiwe sana.
tugicokia gatheri gaitu thito kagirwo ni mundu uria muhutu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai tu ni mwihokeku. Rekei tutige tuhone ironda ici cia ndira itige guthegea thiini wa wira-ini wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni harina. Andu aingi ti a wingi wa witikio na miario. Tari mutumia Mũsamaria ri atigithukanirio na umaraya niki o miario tu. Ni tukinyite refu-ini iyo andu a Ngai no mutire murata uko. Ngai ni atwaranite na ithuĩ. Ngai ni ekite maundu mega kuri aria mamwendete na manaroho. Uguo ri kironda kia ndira ri ari na rithe witu ri nigo kiroraga na njira ino na iri ingi. Ngono na ithuĩ roho-ini wa Ngai ri ni tumunyuikitie muno tondu tuhana ta andu arawaru ironda cia ndira. Tutiretikia uria Roho Mutheru aroiga, tutiretikia uria Roho Mutheru arenda. Turetikia matuhuhu maitu tondu kuri mbeu iria twahandirwo, kuri deliverance iria twendaga gwikwo iria twahandirwo twakurire tuwi. Bwana asifiwe sana. Na ndakwirire andu aya no inyuinyui kuri wokire wa kuria kundu gugwitwo Lwaka akiingira, we mwega ni ndoka njira riu ngimuria kwire ki iuria ndari no ria hana nari mundu very senior, mundu muthomu muno. Ndoka undaurire to unjire atiriri uyu urona ki hana ki ndariete tondu ndu maundu maria mendaga kuigua. Numandu ndo hano uguo na thuti yaku. Bwana asifiwe sana. Njira tiga kuhitha. Ndina ciana ninde muthuri kana ndire iu ri ta njira. Ngai witu ni mwihokeku muno. Aya andu a Ngai ni arwaru ironda cia ndira tondu kuri maundu maria o mundu arenda kwiyiguira, kuri o maundu maria mundu arenda kurathirwo, kuri o maundu maria mundu arenda kuigua, na Ngai ndatari uguo tureciria ari na rithe witu. Mwathani arogocwo. Ngai witu aromurathima ari na rithe witu. Ngai witu aromuririkana. Ngai witu aromutoraniria na muhone ironda ici cia ndira. Itagira mutumia roka karugamia ngari nene hau agoka kuingira wabici. Njira uria ndari ninde muthuri ciana icio ciakwa nona ta igutobora njira nga tondu no ndiracoka wabici. Ngimwira ta ikarathi no tige tukutuku, ndiendaga tukutuku utungata-ini. Bwana asifiwe sana. Tondu ni twahandirwo maundu matari ma kugocithia Ngai, ni twahandirwo mikire ya maundu itari ya gutehithia Ngai. Mwathani arogocwo. Ni twahandirwo meciria moru magithegea ta kironda kia ndira, tukimarumia na tukimanyita. Ni twahandirwo ngoro-ini maundu matari ma kugocithia Ngai, na matari ma gutehithia Ngai, na matari ma kwambararithia Ngai. Roho wa maheni ukihandwo thiini witu, twitikagia maheni, twitikagia maheni ari na rithe witu, no tutiitikagia kiugo kia Ngai, tutiitikagia mugambo wa Ngai, twitikagia maheni. Ni hinda riaku tue matua mega magutharia mwaka uria wakirwo ni ndaimono.
ati utahenanĩtie ndukenaga, utahenetio ndukenaga. Maheni magathegea ta kĩronda kĩa ndĩra, magathegea thĩinĩ witũ, ũru ũkoneka thĩinĩ witũ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire, nakĩo kĩoretwo rũũri rũrũ, atĩrĩ, Mwathani nĩamenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ-rĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩa Mwathani no atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. Angĩkorwo nĩ ũragweta rĩĩtwa rĩa Mwathani, maũndũ matarĩ ma ũthingu tigana namo. Angĩkorwo nĩ ũragweta rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, maũndũ ma maheni tigana namo. Maũndũ megũthegea ta kĩronda kĩa ndĩra thĩinĩ waku tigana namo. No twendete kũhenio, tũkenda kũhenania. Twendaga ũrutani wa kũhenio, na niĩ ndingĩikara haha ngũhenie. Nĩ thĩna waku, ũnyite wĩtĩkie kana ũrege. Wĩtĩkĩre kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, kana umbũre thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire. Ũrĩa thĩ ĩno yombirwo nĩ Ngai, gũtirĩ mũndũ mũũgĩ ũrĩa wahota kũmĩongongerera. Gũtirĩ mũndũ mũũgĩ ũrĩa wahota kũmĩrutaruta. Gĩtina kĩrĩa kĩombire thĩ no gĩtũire. Gĩtina kĩrĩa kĩhandĩte kiugo kĩa Ngai no gĩtũire. Gĩtina kĩrĩa kĩrũmu gĩtũraga kĩrĩ kĩrũmu. Ĩtĩkia we wĩ gĩtina-inĩ kĩrũmu gĩa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũruta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Anania na Safira. Ta wĩcirie. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Gehazi. Ta wĩcirie. Tondũ andũ meciria mao marwarĩtio nĩ mbeca, ironda iria twĩ nacio nene meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ nĩ ironda cia ndĩra nĩ ũndũ wa mbeca. Nĩ tũrenda ũtonga wa narua, nĩ tũrenda ngumo, nĩ tũrenda igweta, nĩ tũrenda maũndũ manene ariũ na ithe witũ. Tukaiga Ngai kando, tukamenya mbeca ciethagwo ũũ, ũtonga wethagwo ũũ, rĩtwa inene rĩethagwo ũũ, tugateng'erania na maũndũ macio. Na ũndũ ũcio ũgathegea mũno ta kĩronda kĩa ndĩra. Ngai arotũteithia. Ta wĩcirie ũhoro wa nyũmba yaku nĩho tũrorete. Ta wĩcirie ũhoro wa mũciĩ ũcio waku. Nyũmba yothe nene-rĩ, to indo cia thahabu ikoragwo nacio. Nyũmba ĩyo yaku nene-rĩ, tamba ũmĩoye ũmĩtue ngoro yaku. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku? Tatua ngoro yaku nyũmba yaku nene. Tondũ nĩ ũĩ kĩrĩa ũthugundaga kĩega na nĩ ũĩ kĩrĩa ũthugundaga kĩũru. Ngoro yaku nĩ imenyaga ũkĩaria ma na ũkĩaria maheni. Ngoro yaku nĩ imenyaga ũkĩhũhũta na ũkĩaria mũgambo mwerekereru. Toya ngoro yaku ũmĩtue nyũmba ĩno nene ĩno tũrorete kwaria ũhoro wayo. Bwana asifiwe sana. Nyũmba yaku no ũtũre na mwĩtĩo, ukiuga gwakwa ndĩ thaburia inya iria nene na gũtirĩ kĩndũ, ndĩ ikombe ithathatũ iria nene. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩrenda nyũmba yaku ĩtũgĩrio na ĩtũgĩre. Ngoro yaku nĩ ĩtitikanĩtie maũndũ ma mwĩtĩo. Iga mwĩtĩo thĩ, iga maheni thĩ, iga wara wothe thĩ. Akorwo nĩrenda gũtwarana na Ngai, nyũmba yaku ino ya ngoro thĩinĩ reke ĩkorwo na maũndũ mothingu, reke ĩkorwo na maũndũ motheru, nĩgetha igũrũ rĩhote gũkwarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome laini ya 20 tondenda tũrĩkie haha. Rĩu-rĩ, thĩinĩ wa nyũmba o yothe nene-rĩ, to indo cia thahabu na fedha iria ikuo ciki, no nĩ kũrĩ ingĩ cia mĩtĩ na cia rĩũmba, na imwe ciacio nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩe na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka. Ta wĩcirie atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa rĩũmba ta nyũngũ. Toya kĩndũ kĩa rĩũmba ta nyũngũ. Nyũngũ-rĩ,
nĩ ya gũtĩo kana ti ya gũtĩo thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nene. Bwana asifiwe sana. Toya kĩndũ kĩa mũtĩ ta itĩ, gĩtĩ nĩ kĩndũ gĩa gũtĩo kana ti kĩndũ gĩa gũtĩo? Bwana asifiwe sana. Dhahabu rĩ kana fedha rĩ nĩ kĩigagwo metha-inĩ table-inĩ handũ gũkĩoneka? Githĩ ndĩrĩ harĩa kĩigagwo? Githĩ ndĩrĩ harĩa gĩkoragwo ĩthondekeirwo? Nĩ harĩ indo ciĩna bata mũno ciakagĩrwo nginya safe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo nene. Nĩ harĩ indo ciĩna bata mũno, no ciĩna bata wacio, bata ũtarĩ mũingaingĩ, no cigagwo harĩa kona-inĩ ĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Onawe rĩ, thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ kũrĩ na indo cia rĩũmba, nĩ ũkũmenya harĩa ũgũciga. Nĩ kũrĩ na wendo wa dhahabu, wa fedha, nĩ ũkũmenya harĩa ũkũiga. Nĩ kũrĩ na wendo wa kiugo kĩa Ngai, nĩ ũkũmenya harĩa ũkũiga. Nĩ kũrĩ na kwĩrirĩria na kũnyota gwa kiugo kĩa Ngai o thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno. O ũguo wĩbangagĩra nyũmba yaku rĩ, ndũkĩbange ngoro yaku. O ũguo wĩbangagĩra nyũmba ĩyo yaku nene rĩ, no kũiga sofa set ĩno ĩgũikara haha nĩ ya rũbaũ, ĩno nĩ ya mũthaitĩ, ĩno nĩ ya rũbaũ rwa goro, ngũmĩiga mwena ũyũ, gĩcicio gĩkĩ ngũkĩiga haha. Tabanga ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Umenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ indo cia gũtĩo na kũrĩ indo itarĩ cia gũtĩo. Ngoro yaku nĩ ĩtige gũtitikame na Kristo. Ngoro yaku nĩ ĩtige gũtũũra ĩtitikĩte arĩa marahũraga ngomi. Ngoro yaku nĩ ĩtige gũtũũra ĩtitikĩte andũ arĩa mataiguaga mena Kristo, arĩa mataiguaga kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrera andũ rĩngĩ na rĩngĩ na no ngũcokera. Andũ marathiĩ magetha mũmena Kristo na kũu nja. Ũkona mũmena Kristo nĩ Mũithĩramu, nĩ Buddhism, nĩ Hinduism na andũ acio angĩ kabira icio ingĩ. No gwaku mũciĩ wĩna mũmena Kristo mũrũguo, ũrathiĩ kwarahũra maroho ma ngomi. Ũcio nĩ kĩareka githĩ ti mũmena Kristo? Ũrenda gũtua Mũithĩramu ũrĩa nĩwe mũmena Kristo. Na nĩkĩo thĩinĩ wa hekarũ harĩa andũ erĩ mambatire gũthiĩ kũhoya, ũmwe akĩgũtha gĩthũri akiuga nĩ ndihana ũrĩa mwĩtia mbia cia igoti, Mũfarisai. Nake mwĩtia mbia cia igoti akĩnyiha akiuga, Ngai njiguĩra thani mũndũ mwĩhia. Andũ acio makĩringa mũrango rĩ, no woimire mũrathime. Ngoro yaku nĩ ĩtige kuorota mũmena Kristo, na nĩ ũciarĩte nawe mũmena Kristo. Ngoro yaku leke kuwe indo iria cia bata njega. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩ tũranyitanĩra ari na ithe witũ. Indo cia bata iria ibatiĩ gũkorwo nyũmba-inĩ citũ nĩ indo irĩkũ cia bata na ibatiĩ gũkorwo ngoro-inĩ citũ? Itanjĩra atĩrĩrĩ, ngoro-inĩ yaku rũthũũro nĩ rwa bata. Ngoro-inĩ yaku ũhinga nĩ wa bata. Ngoro-inĩ yaku rũitho na rũmena nĩ rwa bata. Ngoro-inĩ yaku maheni nĩ ma bata. Ari na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngoro-inĩ yaku rĩ, tondũ nĩguo mũciĩ ũrĩa Jehova Jireh akĩte rĩ, nĩgetha ũtuĩke complete gũkorwo wĩ hekarũ ya Ngai rĩ, maũndũ macio ma waganu ũigĩte nĩ ma bata. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa nyũmba o yothe nene rĩ, ta indo cia dhahabu na fedha irĩ kuo ciki. Ta indo cia dhahabu na fedha irĩ kuo ciki, ari na ithe witũ. Nĩ kũrĩ na indo ingĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka. No nĩ kũrĩ na ingĩ cia mĩtĩ na cia rĩũmba. Na imwe ciacio nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩye na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka.
Mundu angimenya wi muhinga kana wi muici kana wi muhenania ri no agutie, ndangigutia. Mundu angimenya ni uri waro kururagia ri no agutie, ndangigutia. Ari na ri ithe witu, rekei ngoro citu iteithie Ngai, ikorwo na indo iria cia bata tu, o mathani 10 ma Ngai, nigetha tuteithie Ngai uria watwitire, nigetha tugocithie Ngai uria watwitire, na tutikoime wega-ini wa Ngai, na tutikoime kiugo-ini kia Ngai. Ni tondu wega wa Ngai witu wona watuigana, maundu macio mangi rekei tutigane namo. Bwana asifiwe sana. Thini wa nyumba o yothe nene ri, to indo cia dhahabu na fedha iri kuo ciki. Nyumba yo yaku ni ui niki gikuo. Na riu ri, ni ndiu nyumba yaku te borumu ri hana, to ndikire ndagi gucerera. Ona yo ngoro yaku no we omiui. Ngoro yaku ni we omiui. Menya kiria wigite ngoro kana no gigutongorie, kana no gitikirio ugae muoyo, kana ni gia kuregwo tondu ni kindu gitangiteka uthie kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Utugi wa Ngai witu uroge iguru rianyu, athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Wihokeku wa Ngai witu uroge iguru rianyu. Tawicirie uhoro wa kindu kia riumba. Kindu kiu ni kimenyagirirwo ta itumbi, tiganiriru irumba riragithondekwo ndungi ni mucaina karihura rangi rigetwo kauru ri, no riumba. Ri maisha maingi. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie. Tawicirie uhoro wa kindu kia muti, mucongo wa muti, giti tariu tiganiru irakwo cia cuma, tari ta ici tite cia mbao, uyu ti muti. Bwana asifiwe sana. Kiu wigite nyumba-ini gwaku nawe ukirora nyumba yaku ri, githi ndui fario ya kiria wigite kuo. Giti kiu wikaragira ri ni ui fario yakio, ni kindu kia bata na ingĩ nĩ cia wĩra ũtangĩtĩĩka. Ta wĩcirie ũhoro wa gĩtĩ kĩrĩa ũikaragĩra ũgĩka maũndũ ma waganu, gĩtĩ kĩu no gĩtĩĩke. Ta wĩcirie ũhoro wa gĩtanda kĩrĩa ũkomagĩra ũgĩka maũndũ ma waganu, gĩtanda kĩu no gĩtĩĩke na gĩgwaku mũciĩ. Ta wĩcirie harĩa woyaga maciringi ma mũthuri guo gaikia karimu karĩa ũikagia na gakĩtwo na mbaũ, no gatĩĩke. Mbeca cia kuiya. Ta wĩcirie kana kĩrĩa gĩ gĩaku no gĩteithie Ngai, no gĩteithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kindu kia bata. Kota nginyarira kiria wina kio nyumba gwaku no rakihuthira na njira ya waganu. Nituratora nari na rithe witu. Ni unyarare kiria wina kio nyumba gwaku no ndurakihuthira na njira ya kugocithia Ngai. Ngari iyo wina yo ri irugamaga kanitha-ini kana irugamaga muigithi-ini ni ya guteithia Ngai. Irugamaga ihunjio-ini kana irugamaga kuria kurainwo mere na kuna. Lekia wacuka ndugate wacuka ni ndari ya mundu ucio. Bwana asifiwe sana. Kana igocithagia Ngai. Ngai witu ni atuteithie. Ngai witu ni aturuwirire na atuhotanire maundu-ini mothe, tondu Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Haya, no riri
hakiri uguo ri mundu angitheria atigane na maundu maria matari gitio no atuike ta kindu gia gutio kindu kiamure o kiria kiagirire mwene nyumba arutage wira nakio na kiria kihaririirio wira o wothe mwega taigwe ni uhoro wa mundu urari mundu angitheria atigane na maundu maria matari ma gitio no atuike ta kindu gia gutio na atuike ta kindu kiamure Ngai witu ni mwihokeku na atuika ta kindu kiamure ri o kiria kiagirire mwene nyumba arutage wira nakio wa murwo ri mwene mucii ri ni Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwene mwiri wakwa ni Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngatuika wa gutiika Ngai agatuika no arute wira nani Ngai githambie there na njitikirike na ngwiyamurire nduike kindu kiamure utuike atiriri mwathani no urute wira nani kiamure athuri na atumia aya ona korwo matirari indo cia batai matuike indo cia bata matherie utuike ati no urute wira nao Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha ni maundu mariku wikaga matari ma gitio tajira ni maundu mariku wikaga itura matari ma gitio ni maundu mariku wikaga matari ma kugocithia Ngai ndukiambiririe gwika maundu ma gitio ni maundu mariku wikaga matari ma guteithia mwathani ni maundu mariku wikaga matari ma kugocithia Ngai Bwana asifiwe sana hakiri uguo ri mundu angitheria atiganage na maundu maria matari ma gitio no atuike ta kindu gia gutio kindu kiamure ati mundu angitheria Bwana asifiwe sana atiganage na maundu maria matari ma gitio no atuike ta kindu gia gutio kindu kiamure nitwaiguanira ari na rithe witu itanjira atiriri ni ukoragwo wi kindu gia gutio thiini wa society ni gatagati ni kandu ari urutaga wira nao ri ni ukoragwo wi kindu gia gutio gatagati ni karata aku ri ni ukoragwo wi kindu gia gutio gatagati ni ka mikire yaku ya maundu ri ni utiagwo ni rajigua Bwana asifiwe sana ndugitigane na maundu macio matari ma gutio Bwana asifiwe sana utuike kindu gia gutio kindu kiamure tigana na maundu macio matari ma gutio utuike kindu gia gutio kindu kiamure mwathani arogocwo ni maundu mariku wikaga matangi guteithia we na maundu macio wikaga matangi guteithia ri no mateithie Ngai matigiteithia Ngai ngoro yaku tondu ituraga na mukuri neturaga urakarite ri no uteithie Ngai no uteithie Ngai meciria maku tondu ukoragwo na meciria mathuku hindi ciothe ri meciria macio mathuku no mateithie Ngai mikire yaku ya maundu na mwonere waku wa maundu ri tondu wonaga maundu me upside down ri no mateithie Ngai angikuwa maundu maria thugundaga na ngoro yaku na meciria maku matingiteithia Ngai wa muoyo ri ndukireke muthenya wa umuthi ugaruruke utuike mundu wa guteithia Ngai utuike mundu wa kugocithia Ngai utuike mundu wa kwambararithia Ngai wakorwo wi muthuri ri ndutige gutuika muthuri kihunguyo wakorwo wi mutumia ri ndutuike mutumia ki no tuike mutumia ngatha wakorwo wi muiritu ri ndutige gutuika muiritu kinyangarita
utuike muiritu ungeteithia Ngai wakorwo wi mwanake ri ndutigo tuika mwanake kihunguyo ndutigo tuika muthuri kihunguyo ndutigo tuika muiritu kinyangarita na gikorwo niguo riri ndukigaruruke utige gwika maundu macio marimenithagia Ngai no tige gwika maundu macio macambithagia Ngai wike maundu ma gutuma utio na wamurwo amen tiga gwika maundu matari ma gitio tiga gwika maundu matangigocithia Ngai witu tiga gwika maundu matangiteithia Ngai witu tareke tuingire thiini wa laini ya 22 no riri uragira meririria maria moru ma wanake ri no riri uragira meririria maria moru ma wanake ri na urumagie uhoro wa uthingu na wa witikio na wa wendani ona wa thayu mwi hamwe na aria makayagira Mwathani mena ngoro theru Mwathani arogocwo ati urerwo uragire meririria moru ma wanake uragire meririria moru motumia uragira meririria moru ma uiritu urumagie tu o maundu mothingu no urumagie tu maundu ma witikio na wendani na niguo we hari andu utendete ai nie ndiendete ng'ania ndimwonaga ngaigua gukwa icere ndimwonaga ngaigua gutahika ona tahika na uire ngoro no wendani ni riathani riria riohanitie maria mangi mothe na riathani riria inene Jesu Kristo atutigire ni ria wendo we ni uri wendo thiini waku ni uri wendo wa andu thiini waku kana andu mokaga kuri ukamathinikania Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ni uri wendo wa andu ni uthingataga thayu thiini wa nyumba-ini ya thoguo ni uthingataga thayu thiini wa nyumba-ini ya nyukwa kana ni urehage ngui tukona niwe wagomithagia thukuru tondu we witagwo murehi uru ndukigaruruke utige gucoka gwitwo murehi uru Mwathani arogocwo muno Ngai witu aromuteithia na mwike wega Maandiko maroiga atiriri thiini wa kamũra-inĩ ga 23 no riri regana na maundu maria regana na maundu maria moranganagio na urimu na maria moranganagio ni andu aria magite umenyo ni uri ukumenya ati nimo maciaraga njogitano hetu indo twiho tukoragwo ringi YouTube-ini ukona ici no njogitano urero itheme maundu macio ukona tu maundu tweditetwo turahura kanitha tukanyitithanio no riri reganaga na maundu maria moranganagio na urimu na maria moranganagio ni andu aria magite umenyo ni uria ukumenya ati nimo maciaraga njogitano ugakora ringi ni kuoyo muhunjia fulani ni ogitwo ni ambiriria kwirwo tu maundu fani ni edito ni mutuonaga tu maundu tu ameni andu a Ngai ni maundu maya Timotheo arari uhoro wamo makoragwo na andu aria magite umenyo tondu matimenyaga nginya kiugo kia Ngai tigia guthakwo na sikio andu a Ngai ti andu gutinda makiorotwo andu a Ngai ti gutinda makigwetagwetwo no tondu ni kwaga magite umenyo reganaga na maundu macio makoragwo makiuranganio moranganagio na urimu na moranganagio ni andu aria magite umenyo
na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya maũndũ maya maciaraga njũgitano, tondũ ngĩona wikĩtio hau no ũthiĩ ũgite mũndũ ũcio ũmwĩre nĩ wĩhĩtie, nake akwĩra niĩ ndĩrarĩ wĩra na ndabatiĩ kũruta wĩra nawe, nĩ arute wĩra na nyina na ithe. Akona enda gwĩkĩra andũ maũndũ-inĩ make ma njũgitano rĩ, nĩ ekĩre nyina na ithe, kana ekĩre ihĩĩ ciake na airĩtu ake. Bwana asifiwe sana. Mekĩraga nene, magekĩra thamaki, no maũndũ ma njũgitano, maũndũ macio meheragĩre. Ariũ na aarĩ aitũ maũndũ macio meheragĩre, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩregete. Harĩ mũndũ nderire ũguo wĩkaga ti wega, editing ĩno wĩkaga ti njega, tondũ nĩ ya kũrehe rũmena, nĩ ya kũrehe njũgitano, nĩ ya kũrehe rũthũũro. Akĩnjĩra we akoragwo wĩra. Ndamwĩrire ũguo, ruta wĩra na andũ anyu, tiga kũruta wĩra na andũ a Ngai. Ona harĩa amwe memerekie maririe kĩũndũ, ngĩhũrĩra ũmwe wao thimũ, ngĩmwĩra ehera ndereti-inĩ ĩyo, na akĩigua na akĩmĩeherera. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ ndereti ciũkaga cia njũgitano, nĩ kũrĩ ndereti ciũkaga ciũranganagio, kũrathiĩ atĩa, kũrerwo atĩa, nĩgetha njũgitano yambĩrĩrie. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nayo ngombo ya Mwathani ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũgitani, nĩ kaba atuĩke mũndũ wĩkindĩire harĩ andũ othe, mũndũ ũĩ kũrutana na mũkirĩrĩria. No igua rebu ĩrĩa ũraikio we, ngombo ĩno ya Ngai, no igua harĩa waikio, atĩ nayo ngombo ya Mwathani ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũgitani, nĩ kaba atuĩke mũndũ wĩkindĩire harĩ andũ othe, mũndũ ũĩ kũrutana na mũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩ kana nĩ mwataũkwo nĩ kiugo gĩkĩ. We wĩ ngombo ya Ngai, ndũgatuĩke mũndũ wa kũgitanaga, ndũgatuĩke mũndũ wa gũthoranagia, ndũgatuĩke mũndũ wa njũgitano. Bwana asifiwe sana. No tuĩka mũndũ mũkirĩrĩria na mũndũ ũkũrutana, mũndũ ũĩ kũrutana ũhoro wa Ngai, na Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ atarage ahoreire andũ arĩa mamũkararagia, nĩguo atĩ kũngĩhoteka Ngai aya gũtũma mehere, nĩguo mamenye ũhoro ũrĩa wa ma. Mahere nĩguo mamenye ũhoro ũrĩa wa ma. Atĩ ningĩ atarage ahoreire andũ arĩa mamũkararagia, nĩguo atĩ kũngĩhoteka Ngai aya gũtũma mahere, nĩguo mamenye ũhoro ũrĩa wa ma. Amen. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai na nĩ tũratwarana, na magakorwo macokete kwĩigua moime mũtego-inĩ wa mũcukani, nĩ ũndũ wa ũrĩa matahĩtwo nĩ ngombo ĩyo ya Mwathani, nĩgetha macoke gwĩkaga ũrĩa Ngai enda. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.